Ripoti ya isha ikuhe ya ruhoge rwa kung'ethanira na ng'aragu guku bururi-ini yonanitie mahiũ matanyihĩire mirioni 2.6 nĩmo makuĩte mĩena ĩtiganĩte ya bururi kumana na ng'aragu kũrĩa nacio ciana makĩria ma 970 na atumia mohete nda makĩria ma 142 magũmĩirwo nĩ thĩna wa kwaga hinya mwĩrĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu. Itemi nire ya kuetana na ng'aragu ĩno, kamĩtĩ ya kũng'ethanĩra na ng'aragu nĩ ĩkoretwo ĩkĩhothithia mbeca kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Mbeca ici irerĩkana gũkinya birioni ĩmwe igĩtanywo gũteithĩrĩria Akenya makĩria ma mirioni ĩmwe a mĩena ngũrani. Na kitu moja mtaona kwa vile hii chakula inapeanwa, ukiona chakula iko na label kama hiyo utaona kwamba inakuja na G4S. Haikuja na magari za kawaida, inakuja ikiwa secured ya kuhakikisha ya kwamba hiyo chakula inafikia watu ambao walikuwa wanahitajika kupewa. Ikerekari ya bere rio hea ni wairio ishi, rekuguna aikari ya kaunti keda aria matoretio ni dhina wa ng'aragu kuria mihango ya hea ni wairio ishi itanyitwo kwa bere rio kiumi ya giki. We expect them, this food which is around 22 kilograms of assorted food, hapa kuna mchele, kuna sukari, kuna mafuta na kuna maragwe, inaweza sukuma au kwa mwezi moja katika household. Tukangalia hata mvua pia imeanza. Oho, kamiti ino nirabiriria mihango ya gũthondeka ndobori 300 cia mĩena ngũrani ya bũrũri iria ikoretwo itiganĩirio kwa ihinda kũrĩa nao aikari matarĩtwo mahĩmbĩrie mihango ya kũgetha maĩ ma mbura iria yambĩrĩirie kuura mĩena ĩtiganĩte. Tunahope ya kwamba onset ya hii mvua itakuwa spread katika hata hii Karare, na ikianza inafaa sasa tuangalie pale tumetoka, inafaa sasa tuangalie mambo ya resilience, we restore hiyo maji, na pia tuangalie mambo ya pasture yetu, we enclosure, so that misimu ingine kama mvua ita fail we can able now to bounce back. Kũringana na ũthuthuria wa kamĩtĩ ĩno, gũkinyĩria rĩu gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa ihumo cia maĩ nĩ ihuĩte kũrĩa nacio njũĩ nyingĩ irerĩkana gũkorwo na maĩ maratherera thĩ wa gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana. Ngĩribotĩ ra Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.